Nyĩmbo na ndũhiũ nĩcithamakĩte rĩera rĩa Ngariama mwena wa Gĩcũgũ thutha wa ngavana wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gũtũngia ikundi itiganĩte na macini cia kũhũthia mĩhang'o ĩrĩa ĩmateithagĩrĩria kuona ũmatho wao. O mũndũ agakorwo arorete mwena ũmwe wa kahũa kana wa macani, no akorwo na kĩndũ gĩtagwo diversification, nĩguo macani, mbei ya macani ĩngĩikũrũka, ũgakorwo na mbeca ciaku cia kĩ, cia matumbĩ kana cia ngũrũwe kana cia project iria cingĩ. Na ikundi iria iteithĩtio na ũteithio ũyũ nĩ citũgĩrĩtie mũbango ũyũ cikiuga atĩ nĩ cihotete gwĩkũria na kwĩyandandũra mĩhang'o-inĩ yacio. Nĩ tũkoretwe na ikundi 21 iria tũbandĩte thĩinĩ wa value chain ya ngũkũ. Nĩ tũbandĩte ikundi 5, na ũgatwakĩra ngũkũ na ũgatũba o gĩkundi o gĩkundi ngũkũ 1000. Koguo nĩ tũracokia ngatho, na makĩria ma ũguo ũgatũba irio, na makĩria ma ũguo ũgatwandĩkĩra mandagĩtarĩ arĩa makoretwo makĩthomithia arĩmi. Gũtũbandi na indo itũtethetie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũkabota gwĩkĩra mbeca mĩbuko-inĩ itũ twĩ ta atumia, na tũkabota kũnungia gatũngũrũ. Akĩhoya kura cia gũkinyanĩria mĩbango ĩno na ĩngĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa wathani wake, ngavana wa Igũrũ no okĩrĩire arĩa marathũkangia ibandĩko ciene na anyitĩrĩire atĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia magĩrĩire gũtacũkĩrio makinya ma watho. Andũ aya maratũthũkĩria banners, mareciria maruta mbica citũ, nĩ mũronire ira, marutĩte mbica, twekĩra mbica ciakwa cia mũrango, cia ma MCA ma UDA, magoka ũtukũ mageka atĩa, makaruta. Ona maruta ĩ, nĩ magũcenjia kura, nĩ magũcenjia kura. Andũ makĩrĩnyaga ithe mũtĩ ũrĩa tũguana. Atongoria mambĩrĩirie na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA na mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ William Ruto, makĩũria mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene tarĩki 9 mweri wa kanana nĩguo kũmahe ũhotani. Kĩoguo nĩ njũkire kuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ya Ruto tũmũbe andũ arĩa mangĩruta wĩra matekũmũgia, kana nĩ atĩa? No andũ maitũ makĩrĩnyaga ithuĩ tũĩ twĩ ma Ruto kuma MCA, Women Rep, MP na governor na nginya senator. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.